arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgucĩrĩria Akenya aingĩ harĩ kũhĩmbĩria ũhandi na ũmenyereri wa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu rũhonge rwa gũthaitĩra mĩtitũ KFS rũrugũrĩtie kĩhĩtahĩtano kĩa mwanya kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũtigĩrĩra nĩ rwahota kũhanda makĩria ma mĩtĩ milioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa KFS Alex Lemakoko hĩndĩ ya ũrugũri ũcio wabici-inĩ ciao nene mwena wa Karura, Kiambu Road. The undertaking resonates well with the mandate of the Kenya Forest Service, which is to develop, conserve, and sustainably manage all forest resources, including rational utilization for social economic development. The ACT Awards are designed to formally acknowledge and recognize individuals and groups who are champions of tree growing, forest conservation and forest protection in Kenya. Nominate someone else. So for instance, you can decide if you've seen someone doing a good tree project somewhere, you can nominate them and actually do the application on their behalf. So that's also provided for in the website. And one can enter more than one category. You're not just entitled to just enter one category, but you can do more than one category based on the award criteria that is there or the different award that you want to join. Kũringana na Lemakoko, augĩte atĩ kĩhĩtahĩtano kĩu thengia wa gũtuga arĩa megũkorwo maĩkĩte wega harĩ ũhandi wa mĩtĩ, ingĩ nĩ gĩkũhũthĩka harĩ kũiga rekondi njega ya njĩra cia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. The awards are intended to serve a dual purpose. One, to celebrate the success and generate valuable data, and also to track initiatives and document lessons learned, providing a platform for knowledge and experience sharing. ACT Award will spur increased tree growing on public, community, and private lands, and contribute to the achievement of 15 billion trees as envisaged by the National Landscape Restoration and Economic Restoration Strategy. Mũbango ũcio gũkinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ wa KFS na kambuni ĩrakũrĩkana ta Blue Focus Africa Limited na ũrĩkũngũagĩrwo oro mwaka nginyagia mwaka wa 2032. This will go a long way in boosting the benefits of forests, the Kenyan public, and the global community by conserving and enhancing biodiversity, improving water volume, quality and flow from water catchment areas, carbon sequestration, and provision of timber, poles, fuelwood, and other non-timber products. Gũkinyĩria rĩu bũrũri wa Kenya ũrũgamĩire gĩcunjĩ-inĩ kĩa 8.83 forest cover na gĩcunjĩ kĩa 12.13 tree cover, kũrĩa mĩtitũ ĩmathagĩra bũrũri ũyũ gĩcunjĩ kĩa 3.6 kĩa ũtonga waguo o mwaka, na ũguo harĩ bata mũingĩ wothe kũhĩmbĩria ũthaitĩri wa mĩtĩ. Over 80% of the national energy supply is met from fuelwood. Forests and trees in Kenya constitute a major carbon sink, playing a monumental role in climate adaptation and mitigation. Community forest associations who are engaged in planting trees establishments together with food crops production on 6,453 hectares of forest land have had their livelihoods transformed while contributing significantly to healthy plantations, tree establishment. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kĩnathia.